Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathii na mbere wega Muthee Ngai ni atiga fans a muthoni wa Kirumba makiri very surprised thutha wa ku reveal ndeto itaroikaine ciegie muthoni. Muthee Ngai akorwo akihithuria ndeto ciegie muthoni wa Kirumba makiria ex-husband. Ndeto Muthee Ngai ahithuria ciothe nginyagia gutariria hu muthoni wa Kirumba baby daddy is, kuona andu aingi matikiri makimenya hu baby daddy wa muthoni wa Kirumba kana father tu muthoni wa Kirumba son is, kana hihi muthoni wa Kirumba ni akiri ahika. Na Muthee Ngai akorwo akihithuria ndeto ici akira mashabiki ati nima muthoni wa Kirumba ni ari ahika. Ngai atariria ndeto ici o riria gutaragiria ndeto ciegie uria macemanirie na nginyagia kuhikania na gugikinya ati ni matigana na Kezia wa Kariuki. At a time when muthoni wa Kirumba na Kezia wa Kariuki wa best friends, Ngai agitariria ndeto ciegie muthoni wa Kirumba na makiria ex-husband wa muthoni wa Kirumba augite matanahitania na muthoni ni maheagwo mbeca muno ni muthuri uyu kana mundurume uyu makiri ndugu na muthoni wa Kirumba, kuona ni mundurume wari mbeca muno na nginyagia makuaga na ngari cia goro miaka yo ya na hau kabere. Ngai akiuga ati muthoni ari na muthuri wari no tonga muno ati even 1 point muthoni atumiririo utonga wa muthuri ucio niguo gutrack ngari Ngai atwarithagia o gakari kanini, kuona hindi yo nirio endaga kuhikia Kezia. Na tondu Kezia na muthoni wa Kirumba makiri best friends, muthoni ndendaga muno kuigua ati Kezia ni arendithiriria hari Ngai, kuona Ngai ndakiri na tubeca na koguo ni atumirire utonga wa muthuri ucio wake gukorwo agitrack ngari ya Ngai niguo kumenya kana ni ngari iyo ya Ngai kana ngari iyo yari ya Ngai. Ngai akiuga ati monire muthoni akiri mukigu muno riria atiganire na ex-husband wake kana ithe wa kahi kau gake, kuona ari mundu wari no tonga muno na ni ndeto muthoni arikitie gwitikira, kuona makwaragia ndeto icio live on air gwacanjamuka guku gwa Kameme muthenya wa umuthi, haria mundu gwitwo Ngai akorirwo nginyagia akihithuria ritwa ria ex-husband ucio wa muthoni wa Kirumba, akiuga mundurume ucio wari mbeca na wari na ngari cia goro etagwo Njenga. Ndeto magikorirwo makiaria live on air hindi ya show ya Canjamuka. Ndigutenderithia ngeto icio makiria gucikinyia hau. Make sure wa turn on your notification na wa subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video cito. Tucemanie na wa next one.